Reke tũhoe rũthari rwa Maria mũtheru, mĩkĩre ya mwago. Ngai ũka ũndangĩre, Mwathani hiũha ũndeithie. Nĩngwĩtĩkia, Ngai ithe kĩhoti gĩothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, o na Yesu Kristo mwana wakwa wa mũmwe, Mwathani witũ, ũrĩa wetuire mũndũ na wekirwo wa Roho Mũtheru. Nĩ aciarirwo nĩ Maria thĩngĩ hingo ciothe. Nĩ atandurirwo Poso Pilato agĩathana. Nĩ ambirwo, nĩ akuire, nĩ athikirwo, nĩ aikũrũkire gwa akuũ, nĩ ariũkire mũthĩ wa ithatũ, nĩ aambatire igũrũ, kũrĩa aikaire mwena wa ũrĩo wa Ngai ithe kĩhoti gĩothe. Nĩ agacoka gũkũ thĩ, athuranie arĩa marĩ muoyo na arĩa akuũ. Nĩ ngwĩtĩkia Mwathani mũtheru, kanitha theru gatoreki, ũteithania wa atheru, rĩohera rĩa mawĩhia, iriũka rĩa mĩĩrĩ, ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ ũguo. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroigwo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ, ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia o tũigana, na ũtũhere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ twagĩraga matũhĩtie. Ndũgatũhe mahĩtia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoera ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Arokumia Ithe na Mwana na muoyo mũtheru, ta kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe, na magana-inĩ ma mĩaka, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ tũkumia hingo ciothe, Yesu Maria na Yosefu. O Yesu witũ, ũtũohere mehia maitũ, ũtũhonokie mwaki-inĩ ũtathiraga wa icua. Teithĩrĩria mĩoyo mĩtheru ĩrĩa ĩrĩ irĩhĩro, na makĩria ĩrĩa ĩriganagĩra kũrĩ andũ. Wa mbere mwago-inĩ nĩ twaririkana Maria mũtheru, agĩkinyĩrio nĩ mũraika Gabrieli, ũhoro wa gũciara Mwathani witũ Yesu Kristo. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroigwo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ, ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia o tũigana, na ũtũhere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩraga matũhĩtie. Ndũgatũhe mahĩtia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩguo tũrĩkie ũguo. Nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe.
Wee wĩ mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Arokumia ithe na mwana na muoyo mũtheru ta kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke ũguo. Nĩtũkumie hingo ciothe Yesu Maria na Yosefu. Oi Yesu witũ, ũtũhoere mahĩhia maitũ, ũtũhonokie mwaki-inĩ ũtathiraga wa icua. Teithĩrĩria mĩoyo mĩtheru ĩrĩa ĩrĩ irĩhĩro na makĩria ĩrĩa ĩriganagĩra kũrĩ andũ. Waigĩre mwago-inĩ nĩtwaririkana Maria mũtheru agĩthiĩ kwa mũthuri Elizabeti na akĩmwĩkĩra natha nene mĩeri ĩtatũ. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana, na ũtũhe mahĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra matũhĩtie. Ndũgatũhe mahĩtithia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Arokumia ithe na mwana na muoyo mũtheru ta kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke ũguo. Nĩtũkumie hingo ciothe Yesu Maria na Yosefu. Oi Yesu witũ, ũtũhere mahĩhia maitũ, ũtũhonokie mwaki-inĩ ũtathiraga wa icua. Teithĩrĩria mĩoyo mĩtheru ĩrĩa ĩrĩ irĩhĩro na makĩria ĩrĩa ĩriganagĩra kũrĩ andũ. Wa ithatũ mwago-inĩ nĩtwaririkana Maria mũtheru arĩ Bethilehemu agĩciarĩra gathũnũ-inĩ Mwathani witũ Yesu, Ngai na mũndũ. Baba witũ ũrĩ igũrũ, ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana, na ũtũhe mahĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matũhĩtie. Ndũgatũhe mahĩtithia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee wĩ mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee wĩ mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee wĩ mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee wĩ mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe,
Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Arokumia ithe na mwana na Mwoyo Mũtheru, ta kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe, magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke ũguo. Nĩtũkumia hingo ciothe, Yesu Maria na Yosefu, Yesu witũ, ũtwohere mehia maitũ, ũtũhonokie mwaki-inĩ ũtathiraga wa icua. Teithĩrĩria mĩoyo mĩtheru ĩrĩa ĩrĩ irĩhĩro na makĩria ĩrĩa ĩriganagĩra kũrĩ andũ. Wainya mwago-inĩ nĩtwaririkana Maria mũtheru agĩtwara mwana wake ihoero na akĩmũigĩrĩra moko-inĩ ma mũthuri wetagwo Simeoni. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩrĩra matwĩhĩtie. Ndũgatũtware mahĩtia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee nĩ mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee nĩ mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wee mũrathime kũrĩa kaothe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, hoera ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke ũguo. Arokumia ithe na mwana na Mwoyo Mũtheru, ta kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe, na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke ũguo. Nĩtũkumia hingo ciothe, Yesu Maria na Yosefu, Yesu witũ, ũtwohere mehia maitũ, ũtũhonokie mwaki-inĩ ũtathiraga wa icua. Teithĩrĩria mĩoyo mĩtheru ĩrĩa ĩrĩ irĩhĩro na makĩria ĩrĩa ĩriganagĩra kũrĩ andũ. Waithano mwago-inĩ nĩtwaririkana Yesu akĩũrĩra Jerusalemu, na Maria akĩmũcaria na kĩmako kĩnene matukũ atatũ, akĩmũkora ihoero kũrĩ onania. Baba witũ ũrĩ igũrũ, itwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩrĩra matwĩhĩtie.
ndugatwae maitithia-ini no utono kiuru-ini ndigutuike guo ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wee wi murathime kuri aka othe na Yesu mwana wa ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoera ithue ehia riu na ihinda ria gukua gwitu nigutuike guo ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wee wi murathime kuri aka othe na Yesu mwana wa ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoera ithue ehia riu na ihinda ria gukua gwitu nigutuike guo ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wee wi murathime kuri aka othe na Yesu mwana wa ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoera ithue ehia riu na ihinda ria gukua gwitu nigutuike guo ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wee wi murathime kuri aka othe na Yesu mwana wa ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoera ithue ehia riu na ihinda ria gukua gwitu nigutuike guo ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wee wi murathime kuri aka othe na Yesu mwana wa ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoera ithue ehia riu na ihinda ria gukua gwitu nigutuike guo ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wee wi murathime kuri aka othe na Yesu mwana wa ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoera ithue ehia riu na ihinda ria gukua gwitu nigutuike guo ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wee wi murathime kuri aka othe na Yesu mwana wa ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoera ithue ehia riu na ihinda ria gukua gwitu nigutuike guo ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wee wi murathime kuri aka othe na Yesu mwana wa ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoera ithue ehia riu na ihinda ria gukua gwitu nigutuike guo ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wee wi murathime kuri aka othe na Yesu mwana wa ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoera ithue ehia riu na ihinda ria gukua gwitu nigutuike guo ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wee wi murathime kuri aka othe na Yesu mwana wa ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoera ithue ehia riu na ihinda ria gukua gwitu nigutuike guo arokumia ithe na mwana na muoyo mutheru ta kiambiriria riu na hingo ciothe na magana-ini ma miaka nigutuike guo nitukumia hingo ciothe Yesu Maria na Yosefu Yesu witu utohere mahehia maitu utuhonokie mwaki-ini utathiraga wa icua teithiriria mioyo mitheri iria iri ho na makiria iria iriganagira kuri andu iukia ngeithi Maria nyina wa tha muoyo muriru na wetereri witu iukia ngeithi nitugukurira ithua agendi ciana ciawa acai na ariri kiande-ini giki kia maithori na nitwagukaira uguo muciriri witu ikia kurithe maitho maku mari tha na thutha wa ikari uyu utonie Yesu mucare murathimo wa nda yaku wee Maria thingi mairuririthia na murio Litania cia Maria mutheru Mwathani utuiguire tha Mwathani utuiguire tha Kristo utuiguire tha Kristo utuiguire tha Mwathani utuiguire tha Mwathani utuiguire tha Kristo ututhikiririe Kristo ututhikiririe Kristo utuitikirie Kristo utuitikirie Ithe Ngai wa matuine utuiguire tha Mwana Ngai muhonokia wa thi utuiguire tha Moyo mutheru Ngai utuiguire tha Uithatu mutheru Ngai umwe utuiguire tha Yesu muru wa Ngai uria uri moyo utuiguire tha Maria mutheru utuhoere nyina mutheru wa Ngai utuhoere thingi theru munene wa thingi utuhoere nyina wa Kristo utuhoere nyina wa mawega ma Ngai utuhoere nyina muthakama utuhoere nyina muthinguma utuhoere nyina utareka wihia utuhoere nyina utareka uru utuhoere nyina mwendwa utuhoere nyina mwirorerwa utuhoere nyina wa utari mwega utuhoere nyina wa mumbi utuhoere nyina wa muhonokia utuhoere thingi ithure rima utuhoere thingi ndie utuhoere thingi ngumia utuhoere thingi hoti utuhoere thingi njiguitha utuhoere thingi njihokeku utuhoere kigerekanio kia mawega mothe utuhoere giikaro kia ugi utuhoere gitumi kia ukeni witu utuhoere kiigo kia wega wa Ngai utuhoere kiigo gia gitio utuhoere kiigo gia gitio gikaru utuhoere mbui ya kigerekanio utuhoere muthururiga wa Daudi utuhoere muthururiga wa muguongo utuhoere nyumba ya thahabu utuhoere ithanduku ria kirikaniro utuhoere muromo wa ikenero utuhoere njata ya kiroko utuhoere uhoni wa arwaru utuhoere mwigiriti wa ehia utuhoere muhoreri wa anyamaru utuhoere muteithia wa Kristo utuhoere ngatha ya araika utuhoere ngatha ya maithe makuru utuhoere ngatha ya irori utuhoere ngatha ya arekio utuhoere ngatha ya orage utuhoere ngatha ya uiburi witikia utuhoere ngatha ya thiki utuhoere ngatha ya thure othe utuhoere ngatha nyumba itari gathukia utuhoere ngatha ya batirio ikenero utuhoere
Utuhoere. Ngatha ya rothari rutheru. Utuhoere. Ngatha ya micie. Utuhoere. Ngatha ya thayo. Utuhoere. Nyina wa kanitha. Utuhoere. Ndurume ya Ngai uria uthekaga mahia ma thi. Utuiguire tha Mwathani. Ndurume ya Ngai uria uthekaga mahia ma thi. Utuitikirie Mwathani. Ndurume ya Ngai uria uthekaga mahia ma thi. Utuiguire tha. Utuhoere thingi nguni. Hoera kirindi giaku. Nituhoe. Ngai tondu mwana waku wa mumwe. Uria hamwe na uturo. Ikuona irio kariake. Ni utuoneire moguni ma uhonokia. Wa mede na mede. Utuitikire twa guthaitha ati. Tugitarania mikire-ini. Thiini wa ruthari rutheru. Rwa thingi Maria murathime. Tuhote gwika monio make. Na kuheo mairiri make. Ni undu wa Kristo mwene Mwathani witu. Nigutuikeguo. Ririkana Maria. Mwenetha. Gutiri mundu wa kuhoire utangiri waku. Kana uguni kana kia kimo. Nie na ni ndamenya uguo. Nigwigiriti hariwe. Maitu Maria. Ndakumaritira na uheri munene. Amu ndi mwihia. Nigugutheitha nyina wa Yesu. Unjiguire tha na ndukarege ihoya riakwa. Uthikiririe na unjitikirie na tha ciaku. Nigutuike guo. Ithuĩ ni twahiũhĩra. Ithuĩ ni twahiũhĩra wĩgiricio-inĩ waku. Nyina mũtheru wa Ngai. Na wendo gatuthure. Twaũkaĩra mabata-inĩ maitũ. No ũtũrute hingo ciothe. Maũru-inĩ o marĩkũ. Wee thingi nyene ngumo na ndathime. Nĩ ũhania na Maria. Maitũ Maria. Nĩ ngwenda gũtuĩka waku wothe. Ũrĩa ndariĩ. Na ũmenye nĩguo. One ndirĩ kĩndũ ndatigia. Nĩ ndagũtegera maitho. Na matũ makwa. Ona kanua. Ona ngoro. Nĩ ngwĩohania nawe. Na mwĩrĩ na muoyo wothe. Na ũndũ ndĩ waku wothe. Wee nawe maitũ Maria. Ũnjikarie wega. Na ũndeithie ta mwana waku. Nĩ ngũkũgeithia Maria. Mũiyĩre nĩ wega Mwathani arĩ nawe. Wee wĩ mũrathime kũrĩ aka othe. Na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai. Tũhoere ithuĩ ehia. Rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ. Nĩguo tuĩke guo. Maria thingi theruma. Utuhoere. Na rĩtwa rĩa Ithe. Na rĩtwa rĩa Ithe. Na rĩa Mwana. Na rĩa Muoyo. Mũtheru. Nĩguo tuĩke guo.